Na niye jetagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, baby T. How are ya? You're looking awesome. Oh. You're looking like that Deborah you said. I love the jeans. You know, it's denim, honey. The denim. Denim, honey. Yeah, it's very, very beautiful on you. Thank. I love the turban. Thank. Yeah. No turban. Yeah. This one, no. Turban, no. When is a headgear? Yeah, oh, headgear. Yeah, turban is overrated, you know. And of course my rosary. Yeah. Not for fun. Yes. Ni kuga rothario. Na tukoma na rothario. Amen. Muno makiria. Ti mogathĩnjagire. Twagwĩkĩra. Ni rothario. The ornament. It's not an ornament. Yes. It's not a jewelry. Yes. It is looking good. Yes. But it got a meaning. Amen. Oh yes. Yes, praying woman. Oh, we must pray. The power of a praying woman. Oh, hallelujah. Welcome to Sanjamoka. Thank you. You're looking very fine. Thank you. Na wene dona nwekĩra njaga mũno haha. Yeah, this waxing hub. Naretwo Robex. I love you, Mama. I love you right back. I love you because you see what you want. Karibu sana. Good morning, baby T. Omothe nĩ twatwarithio wega nĩ Dr. Gatonye wa Bogwomen. Yes. Nĩ ndagĩtarĩ wa magathĩti. Ndona nĩ ũkũmũrokeire tene. Nĩngũmũrokeire. You're such a nice soul. You know he's my son. Yes. Nĩ mũndũ wa mũthoni. Number 2, he's my friend. Yes. Number 3. Yes. Sometimes he... Yeah. He closes one eye. And me, I tell him, open all the eyes. Yes. You. What are you doing? Funda. Stop closing. One has to go. This one. One has to leave. One has to leave. Don't try this. Don't try this. Only Yokohama around. Yes. Only TV. Not radio. Yes. Only TV. When the two of them, they can. Here. They are put together. Yeah. There. Yeah. There's Shaja. You go. Funda. And number 2. Yes. And you happily married. Yes. Happily married. Yes. Yeah. You know, there's another one here of here, Meru FM. He took one from Creative. Yeah. Yes. Yes. And it was first. Out. Good to see you. Good to see you this morning. Asante. Yeah, you're looking awesome as always. Thank you. Yeah. Omothe tondu ndina kamucemanio kangĩ ndĩrathiĩ. Ndaiga nĩ ngũrahia nguo piu. Oh, we had no ndina gacuka ngũigĩrĩra mũthikabu agĩũka kũringana oka na cia basketball gũikara ũguo oke decent kidogo wĩhumbĩre no katarathaka mũbira ona ni ngũtua nĩ ndĩrathaka netball no nĩ ũkĩrĩ bata nĩ ndaya na gĩtambaya gĩ sawa guoguo ĩ ndaya ĩ sawa the choice of the dress is tick unataka mkopo umenigathelelia sana sawa kawe smart ndoi taru ko tukaga cuna Gatonye ndigitira ngĩmũgathĩrĩria atikana gathaia nunga mai makahurura ati ndike mwate you smart do I know ithe tumia nĩ twendaga kũheo maguta macio na nĩ ndacokia ngatho karibu sana Ndacokera rĩngĩ Auntie. Yes, mommy. Hi. How are you? Good. How are you? You're looking super. Thank you. Your look is giving rich, Auntie. Na wende gũthiũrũrũka. Yes. Ndaigua airĩtu amarika maku nĩ mahũraga 360. Whatever that means. I don't know. Mahũraga 360. Tũkinyagia 45. Unatembea na nani siku hizi? Stacy aratuhe 90 degrees. Stacy ndaigua tĩhũraga 360. Rĩu ithuĩ no anga twendi. Ũgacoka ũkaigua mwana nĩ agwĩta. Wakinyia 10 degrees. Arabu ĩkarĩra. Rĩu nĩ mathĩna. Ũkĩinũka. We don't know, but we appreciate you, Janzi. And we appreciate your vocabularies. Yes. Looking very smart. Thank you so much. Nĩ ũkũina? Yes. Aya. 360 rĩu ĩna kahinda. Hey, ndĩ ũrĩ ũkaĩ. Na Stacy serembera. Na Stacy serembera. Kĩwahutia kũ anengere kiuga live ending. Jesus. Ũngĩgũithia andũ acio no ũrehe problem mũno. Ĩ sawa Stacy? Ĩ sawa. Aya ke tũmwĩkĩrĩre.
Stacey. Thank You look very good. You're looking very smart. Very smart. You're Very ready smart. for your birthday? Very, very ready. Very good. Yes, Very today you're good. looking awesome. Inakaa toto smarty, toto smarty. Toto. Hata Maina yale mulu anasema ni toto smarty. Asante sana. Maraiga ndona thiururuka nie ndiciragia guthiururuka nikuo 360. Nekuo? Oh. Nĩ aratuhe 180. Koguo Rose wa LNT acio no maithire 2 degrees. Na Rose wa Embassy Bistro gutirathi na miaka akorwo nĩ 360. Rose wa Embassy Bistro no aka 1. Ucio no ahũrire rĩrĩ etagwo Actus Angle. Amageuza shingo tu. Are you ready for Spencer? Yes, we are ready for Spencer Premium. Why? Wakiingira duka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe ngima tũrarĩa ya Spencer, my friend. Yes, ngima njega ngima ĩrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Waingĩra Naivas, waingĩra Quick Market, Clean Shelf, Muhindi, Mwausi, Kecia, kũu guothe distributors ta Samwest na arĩa angĩ tũrarĩa ngima ya Spencer. Tagwo Mwaura wa Jiko. Maura, good morning. Yes, good morning. How are you? I'm good. Out of curiosity. Ndio nisikufe kama Kanyau. That killed the cat. Yes. Mwanake ũcio wacoka Kenya. Ndaigua aretwo Munyako. Munyako. Yes. Karari Saudi. Ari Saudi Arabia. Nikuo marutaga wĩra. Andĩkĩtwo. Mena andũ angĩ. Rĩu he mũraia ũmwe wa Yemen. Macongoiranire makĩrũa kwa bahati mbaya ona atarongoreirie kũmũraga rĩ mwanake ũcio agĩkua mutino akĩmũgũtha handũ horu hihi kana akĩrĩona rwake mutino right yes rĩu ahurũka rĩ rĩu to gũkĩnyitwo akĩnyitirwo yes anyitwo Steve anyitwo rĩ agĩikio thĩinĩ akĩohwo mĩaka 5 ciro gĩcokio riko gũgĩtuĩka rĩu ona ekwohwo kũragwo anyoko na kũu nĩ moragaga ya biũ rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ akĩyumĩria ikundi cia gĩithĩramu cia mũithĩramu na kũndũ kũngĩ gũtiganĩte magĩcanga ciringi 129 bamĩrĩ ĩkĩnengerwo mbeca icio ya ũrĩa woragirwo Mũyemene moya makiuga nĩ sawa sawa milioni oga ngiri milioni 129 129 million yes aithĩramu magĩcangana rĩu bamĩrĩ ĩyo yaneyo rĩ ikiuga nĩ sawa ithuĩ nĩ twaiganĩra na twamuohera rĩu hau noho rĩu nayo thirikari ya Kenya ĩkĩingĩrĩra na gĩtuĩka rĩu nauma akinyire gũkũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ harĩ ona ngwendaga kũnyita mũno nĩ ũrũmwe ũrĩa ũkoragwo na ithĩramu ndirenda kuga korwo uma mũkristiano no wonaga nginya kanitha sorry to say mena bara nyingĩ mũno he mũndũ mwa thirikari ũroigĩte Catholic nganĩra hũra thirikari I had something like that. Ndonete ga clip ta kau na ndĩreciria nĩ minister or something like that. Na maũndũ matiganĩte ithuĩ Christiano ndĩreciria nĩ tũrĩ kĩũndũ kĩu gĩa gũkanĩrĩra mũno. Niĩ ndiendete Catholic ni APC ĩkĩte ni SDF especially the Christians. Na tũgacoka ningĩ tũgakonwo nĩ a Christiano mũtongoretwo nĩ atongoria. No nĩ ũrona aithĩramu acio maranyitana. Na no mahoyagĩra harĩa mũndũ mahoya makinyĩrĩra no ko nĩ nduka ĩkamba kũhingwo ũkoraga maraga kĩrĩa haro ona gũkũ studio nĩ tũmonaga ta gũkũ Milele FM nĩ ingĩ mũno akamba akara na akahoya matagũconoka akarora meka 129 million maracangana nĩ ũrũmwe hau ona tibia mũno ta ũrũmwe na marakĩhonokia muoyo wake. What do you learn as a Christian? Rĩu nĩ twagire gũthoma ũndũ mũnene mũno wĩgiĩ ngwatanĩro na gũkorwo mũndũ tũkĩrũgama tũgĩteithanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩ twagĩire rũmena rũingĩ mũno harĩa ũngĩhota na makĩria mũno kiugo gĩkĩ kĩhunjagio kĩa matu-inĩ nakĩo tũgĩkĩrĩre tũtikahunjie tu na kanua no tũhunjie nginya na ciĩko. Yes. Wow, I love that. Thank you so much Mwaura wa Jiko. Utone wakĩhinga ndũkĩreke tũnyue gacaiga gũtigarĩte ha na wĩra macambĩki a cai tirie ndarenga marehete thĩna mũno mĩtambo-inĩ maraiga atĩa marauga atĩrĩrĩ o rĩrĩ twakinyĩrĩra oversize ya uniform
ati ndarenga nigetha tuthome mohoro ona ni turenda kumethera prescription ya wanashaja mukaist kuma rĩrĩa ndokire gũkũ matũra manegenaga nĩ biru matirenda news matirenda tũrĩhe biru matirenda na nĩ mĩaka 16 ĩthiĩte rĩu kũinamĩrĩra na no maranegena ngaiga makũnyua gatũ tondũ tũtingĩenda shock ĩno ĩmahote shock ya kũnegena manegenaga daily day in day out makinya biru wa mabiru makinya news matirenda makinya thirikari maraiga one time makinya tũtirenda makinya reject nĩ tũkuona Ngai nĩ tũgakinyia mĩaka ya gweterera mĩaka ya ithirĩro tũkũmera atĩrĩrĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte o ũndũ na ihinda rĩaguo koguo okorwo nĩ ihinda rĩa news rĩu nĩ rĩa news tũrũmĩrĩre kĩrĩkanĩro na tondũ nĩ Akristiano rĩ ĩrabangũra atĩ we mora theca nja matirenda kwĩroma na nĩ Akristiano na gĩcunguruma kĩnene kĩa 90 na tũroiga atĩ Bibilia ĩraiga atĩa o ũndũ na ihinda rĩaguo rĩu rĩa mohoro rĩakinya rĩ magakwĩra thece nja tondũ nĩ mathirire maraiga mohoro ma takataka nĩ kũrĩa mararutire karĩtwa kau koru mũno kwandĩka ũguo tũkablock reke tũgĩthikĩrĩria cia oversize yes no ugo kwĩraga nĩ maronire thĩna wa insecurity bũrũri-inĩ ũyũ mũrũkomeni na gũkũ ikamba-inĩ rĩ handũ mararĩ mũcemanio rĩ macibũ metwo marũgame rĩ hararũgama cibũ ararĩ na mũbuto ũmwe mũnene mũno oversize rĩu hĩndĩ yarũgamire kwaria rĩ arona ndarĩ na material arona nĩ wega address cibũ ũcio aramu address arauga kumania na hau mathĩna mothe ma cibũ nĩ mathira tondũ cibũ ndakareherwo nguo rĩngĩ marĩthia magathimwo cigatumwo ĩyo nĩ tenda onete akorwo hihi ona cibũ areretwo ĩkĩrĩ ũguo we uva hivi ndio ũgĩgũcha mũndũ ũrabangĩtwo anokorwo ti cibũ nokorwo nĩ content creator we uguche na longi moja oversize ndio niongele hiyo maneno tupate tena nĩwe nona kũraihu ithuĩ tũreciragia nĩho thĩna wa thirikari ũrĩ angĩkorwo ndanona arĩa maraikagĩrio rithathi na gũkũ ndarĩ haria ndeto icio rĩ na gũkũ kũretagwo ngondo kũretagwo atĩa ngonda kamũkabi onire cibũ rĩ arona rĩrĩ akaene selective eyesight ningĩ rĩ ũcio nĩ content creator nĩwe mũndũrũme ningĩ ũrakenio nĩ mũbuto wa mũndũrũme ũngĩ no thĩna ogwenda gekĩre mũbuto mũnyitĩte nĩguo kĩ nitwambe to address the serious issues yes first things first ndũngĩthi ku address cibũ ona ti ũguo ona nguo ĩkĩrĩ njega tiga bũcio wĩna nguo na cibũ menya na mũtumia aramwĩrire smart ningĩ kũnyihia nguo rĩ na nĩ nyihagĩrio habitation ũtangĩkĩnyihia na more than 50 bob na no cibu endaga ũguo na rĩa arĩa angĩ tũrauga nĩ muoyo mararĩa gũthira yes nĩwe mekuo mana ũguo ũyũ atĩa kana cibu endaga nguo nene nĩwe kwĩ andũ mekĩra nguo nene tarĩ gũgũ tũtiĩkĩraga ũndũ ũmwe so concentrate on things that matter with security rĩu tũrĩ o hau rĩ tũkĩrigwo thĩna wa kũhe comedian mawĩra akwenda marehwo gũkũ nĩ content creator maheo ũyũ ũtukũ mũzima uma angaria ehutia mũndũ tondũ ũyũ nĩ show njega mũno tondũ kuona cibu ekĩrĩte ũguo akĩrĩ ndũ mũkwĩrana hwaĩ mũngĩkĩarĩrĩria mathaa 8 anyway rĩu tũrĩ o hau rĩ ndenda kũrĩha biru mũthikabu agĩkinya ngoro ke kũheo wa mũico we sorry nĩ wa gũcina nĩ wa betangula ũkorwo wĩ mũhiũ ũguo nĩ wa njina wa papa wa papa rĩ papa wa Roma rĩ betangula nĩ araririe enda kĩgirĩko kĩingĩ mũno ngoro nĩ ararĩra ona tũramwĩraga rĩu acokere ũguo othe auga atekũrĩra ararĩgie kĩ arauga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrarĩrio nĩ ng'aragu ararĩrio nĩ kĩ arauga rĩrĩ arauga Uhuru wa Kenyatta Muigai the fourth kindly twagũthaitha aria tĩarie uga kaũndũ meni arauga aramwĩra auge kaũndũ uga kaũndũ meni bũrũri ndũthiĩte handũ wega
Bakiuga marenda Kalonzo ingire thirikari ri. Aca wetangura no menya koragwo kuria ODM ri na ODM ndiraigua thaa ici nĩ yakwire ina disco matanga ri arauga Uhuru wa Kenyatta mheshimiwa witũ uga kaũndũ men mheshimiwa wao mheshimiwa witũ akamwĩra baba wanyu nĩ akĩhurũkire Moi nĩ ahurũkire Kibaki nĩ ahurũkire nĩ wotigĩtwo na matigamũthetha matiraigĩte ndarĩ horacia na no amũra we no we ũtigarĩte we no we na kiugo maramuona ekũrĩa horse race course akĩgeithia andũ henda ronekire kũrĩa race course akĩgeithia andũ arambetete na barathi ũtagwo rĩrĩ Miss Money Kenya Maradaria rĩu wetangura rĩ araria na kĩgirĩko kĩingĩ mũno ngoro makararia akĩendaga kũrĩra arauga sasa Uhuru wetu wa Kenyatta rais tunakuenzi wewe ndio uko gweta kaũndũ ũtũhe mwerekera ta bũrũri Nagithe ndararĩtie maraiga reke akahurũke ndarĩ ho nĩo marĩa mwera mauga gathia kahurũke rĩu thaa ici nĩ kũrĩra mararĩra marenda atĩa marenda auge kaũndũ marauga bũrũri-rĩ it is going on the wrong direction Uhuru uga kaũndũ mũnene ndĩmugĩre at your silence so you can hear your silence speak something ndĩmugĩre kamũira mugeire rĩ kĩũria kĩrĩa tũroria rĩ kaĩ mataratambũra ũrĩa wĩho Agwambu ithe matirĩ onake nyũmba ĩno mahikĩire kana ahũnĩte agetambũrũkia kũu nyũmba no gũthebera ciana maramwĩta na ndaraigua mona magetane kwene atigane na kababa takaugĩre tuomalize kazi waende nyumbani ndio kazi kikushinda akakura rũrĩmĩ rwĩ hinya mũtongoria ũrĩa wĩ hau gĩtĩ atĩrĩrĩ mimi sitaki munipatie miaka 10 nataka 5 nikishindwa na gasi wajeni mimi niende nyumbani Neugete mimi nataka miaka 5 sitaki tuongee mambo ya miaka 10 nipeeni 5 ama namna my brand ikinishinda na juu sasa imekushinda niwe tangura tunachoka etagwo ndo ni speaker wa bunge speaker sa Mr Speaker sa mama addressaga Mr Speaker sa yes Mr Speaker sa tukiongea kama nyumba itu muriega yeah right yes right right yeah mwana nyumba itu ni ndamwirire gai mayangai jeshi mayangai ndĩraiga atĩrĩ tono ndangĩmwĩrire right ima muthuri ucio atwirire ma right mwana wĩra right yes ni vizuri tuache kudanganya na right yes right okay right mandugu zanguni igetheka ya wadhuri right thank you munene right muinuke right na ciana itige kũgio right nĩtũronio no ngathĩti ithomaga na ndĩndithia na mbaca ya brown right na andũ maheo wĩyathi na tũtige enda kuga rĩu one time ya polished ya mũndũ thiaga horse riding no ũkĩassume one is enough. I think one round of applause. Right, I can't talk because mũndũ ũcio ũrĩa anyonirie especially mwaka ũyũ wakwa wa mũico tamu ĩno yakwa ya mũico right mwaka ũyũ wa my last term ndamwĩra mũndũ ũcio nĩ andangire na gĩcĩra kĩnene mũno right mũkiuga no bombe nyuaga right ndĩ disco right rĩu aramũgia mũinyue 50 million plus right mũreciiragia ndaiguaga atĩa ndĩ ika right especially nyũmba itũ mũkiuga rekei akahurũke tigai kũmũrĩra nĩ rũgendo athiĩte ica weri aikorwo amũhũraga
Apa kadeika. Airo konywa JD. Munene aramwira atiriri na ngoro. Exit the stage when everybody is clapping. A good Dancer. Yes. Exit. When the crowd is still shouting. Wewe munene yetari aratagwo muno. Atagirwo Tuthiurukie 50 million. Finance rĩu anini ta Don. Ara matirakiria wega. Kaingĩrio harĩa gĩcegũ. Kũrũgĩra gacau moja kwa moja. Kuna huruma. Aya maroka wega Adoni. Ano wega. Nĩandũ wega. Make hay when the sun shines. Yes. Nĩ hita rĩa ũreke moke. Wetangũra renda atĩa. Arauga, uyu Uhuru wa Kenyatta, uga kaũndũ meni. Ũngĩigua guoka nĩ maretigĩte gũtũndĩrwo hay. Hay ndĩraima wega. Ndĩraheo kĩndũ. Nĩ nyihu. Ndĩrekĩrwo molasses. No serious nĩ marenda uge atĩa. Marekĩrwo. Etangũra nĩ mararehaga hay na molasses. Marute iria. Marekĩrwo hay theri. We nyũmũ. Gacumbĩ kũu mbari. Mĩharatĩ-inĩ. Makoro ma minji. Mambĩtie gũkamwo hatarĩ kĩndũ. Gũtirĩ pellets. Gũtirĩ na mbia. Ũrenda kuga Wetangũra Nyondo nĩ ikeũkire. Ona cia gĩthomo nĩ gwetherera tũretherera. Nĩwe ndikoragwo na arĩa aunda. Nĩo nĩ thirikari methire na thigino. Yes, acio nĩ sawa. Yes. Aya cuhĩrĩra aya. Marahikire marĩ agima. Ametagĩra kwaca mũndũ ahikanie moke. Andera. Mekĩragĩrwo hay. No mĩona. Na kamolasses. Gatondora wega ũguo. Makarĩrwo tũmiuto. Makahũrĩrwo karwĩmbo. Joy through the world. Mwaka wa mbere. The boy is a girl. Hĩndĩ ĩyo he ciana ciumĩrire kũrĩa barabara. Mona kaweneni. Makorwo mekĩrĩtwo maitho mana mationaga. Ũngĩrĩa molasses na hay nduonaga. Molasses ndĩrakinya kuma mũhoroni. Nĩ mambirie rĩu kuona. Rĩu ng'ombe irakoma cirũgamĩte. Cihangĩre mĩtĩ. Na ndĩrahurwo mũka mothe. Ĩrahurwo tũnyondo. Na sawa maguta ma sawa maraheanwo tũhũ. Mata. Arĩa makoro ma waru. Ona imagine kajiwa kamerete kũrĩa pellets. Athiĩte kwa Roja. Kwanza akarekio na kũu nja. Kucagĩrio tombo. That's the softest you can eat. Kehang'ire. Na igunyũ. Akarekerio andũ ena natharĩ. Ona maracuĩrĩire na matirateithia thirikari. Matige gwetha kamwana. Matige na mũgathe. Menda kamwana. Nĩ marekererio natharĩ na harĩa Mathare. Menda kamwana uge kaũndũ. Raigua Amisi araugire kĩama kĩao kwaca nĩ gĩakuire. Atĩ nĩ hĩndĩ mareka disco matanga. Marakĩinĩra ũtukũ na mbakũri. Ũnjĩre atĩrĩrĩ. Magĩcangithagia. Macini ya cabaci nĩ yokire. Akiuga Uhuru arĩrĩ. Macini ya cabaci nĩ yokire. Ĩrĩ o njĩra. Yũkaga na meri. Ima nĩ matwĩrĩte kwĩna macini ya cabaci. Rutaga cabaci cigana mũthenya. Na ngasi ya kaya cigana. Na kwari na ngasi ya 60. Wetangũra rĩ. Wetangũra nĩ matige gwethera andũ a gũkua nao. Nĩ marekererio acio. Raũ ndagatũmwo kũraihu nĩ mũthuri twete gĩtĩo mũno. Tũmwo Natharĩ hakuhĩ na Ngong Race Course. Ofisi ciake ikoragwo gũkũ Capital Center. Handũ hena twana ii. Okire matindĩkagia Maina rĩ. Mũndũ nĩ Maina aingĩrĩte unda rĩrĩa arĩ unda. Rĩrĩa augaga. Edi na mũrigo. Yes. Na rĩu mokire makĩmahatĩka makĩo mawĩra na nĩrona ona bandi araropoka. Of course. Akaiga maũndũ marĩa matarĩ mo. Naropoka tu. Acio nĩ mohwo Natharĩ hakuhĩ na Korogoco. Makarĩ hau. Ũtirĩ na molasses. Ũtirĩ na mbia. CBK ithuge nĩ araigire ti kwega. Kuna huruma.
Ndero macini ya cabaci nĩ yakinyire. Mombatha tũrambĩte kũ-clear ribbon cia kũrĩa kĩrĩa. Ngĩma ici irahĩtũka na kũrĩa Beast. Masai Mara. Macini irĩ. First things first. Nduke pakũrehe macini arabu ngĩma ciũre. 27. Right. Yes. Bwana Uhuru Kenyatta. Tunaomba useme kitu. Alia uweka odo meni. I can't. Why? I can't. Why? I can't. Uweka odo. The government is going. I can't. Haywire.